Kiara giki kiria giguthondeka mugunda-ini wa muigana wa eka 50 kiarugamirio ni thirikari gukirikana no nginya aikari a Murang'a morio mawoni mao. Kindu kiria giatukenirie muone megutira ati marikia gwa kinyamu ku ni meguthondeka kinya barabara na mahinda maria barabara irambirie guthondekwo siasa ire ingira kuratuika barabara irugamio no ithui andu guku gwitu ni twahitukirie twititwo anda dio wetagwo Tom agitura tuke mucemani twita muingi wothe na muingi ugitikira. Aikari maroiga mieke 3 mithiru niguo mamenyithirio mubango wa kiara kiu na magikara thi na nyiti temi aria mari rungu wakio no mwaka wambiriria ukiambia kuhurwo ni atongoria mategwiciria uguni wa kiara kiu kuri aikari. Thutha wa uguo twacokire magitura kiwanda kiarikia kurika nitukona kiwanda kia fertilizer ni megutuhe uhoro wa thitima ona ninge ni megucoka nimatwire maundu macio ni megutuhe na kuma hau ri ni mambiriirie ni tucoketie ngatho mundu wa kiganda giki to noho turoneire kamweneni ka barabara tungiuga ithuĩ tene guku turakuaga andu araru na macengera na riu thaa ici barabara no yarikia gwikirwo maramu uguo turathie nywe watwe kumira haria urathie ugakinya na ndagika. Riu kuri na mucemanio uthagathagitwo gatagati-ini ka atongoria na aria maraka kiara kiu aikari magithingata atongoria ao gwitikira giakwo tondu nio mekuguneka na mieke ya mawira. Debate ta icio ni healthy tondu ni itumaga thirikari icoke baranginyo iurie na ihote kuigirira wigiririki wira uria mararuta mone muingi uraunyita atia na ni kwoguo ni turetetwo mucemanio umuthi ona ni kurio hairicirwo nigetha twambiririe twathie maundu mau na ministry iria concerned. Nie wa mbere ni ngatho ingicokia ni undu wa kureherwo kiganda ta giki nginya haha nja tondu ndiramenya si wonagio ko haha nja ndina anake akwa maihurite kuria nginya matura na moka haha ni mekuona mawira. Kiara kiu kirakuona muigana wa shiringi bilioni 1.5 iria irarutwo ni bengi ya thi. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.